Ndagĩka nini tu thutha wa kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka ũyũ kwanĩrĩrwo nĩ Minista wa Gĩthomo Ezekiel Machogu, noguo arutwo mambĩrĩirie kũrora maumĩrĩra mao, aingĩ magĩitĩka mathukuru-inĩ gũkũngũĩra na aruna ao nĩ ũndũ wa ũhotani. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kevik mwena wa Ngong'u nĩ ũmwe wa cukuru iria cionanĩtie kwambatĩria marks kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka ũyũ, arutwo makĩria ya 18 makĩhetũka na marks makĩria ya 400, mũrutwo wa mbere agĩtongoria na marks 421. Arutwo na arutani maugĩte nĩ kwĩrutanĩria kũnene kũmahotithĩtie gwĩka wega thengia ya mũtuthũko wa homa ya COVID-19 ĩrĩa yathararirie mathomo o kuma rĩrĩa arutwo aya marĩ kĩrathi gĩa gatandatũ. Nĩ kwĩtĩkia Ngai na kũhoya mũno na gũkorwo twĩ hamwe na ciana. I got 379 marks. To be honest, I wasn't expecting those marks. I was actually expecting below, but my parents were there for me na walinipa motisha. Gotten 418 marks and I feel really excited and very happy. Thukuru-inĩ wa Kutus Municipality kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arutani, aciari na arutwo maumũrũkire gũkũngũĩra thutha wa arutwo makĩria ya 22 gũkinyia marks 400. Over 400 marks twana 22 na kana kamwe iso kauma na 334. Ũkũngũĩri noguo uma thukuru-inĩ wa Ng'enda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro, kũrĩa arutwo 150 gatagatĩ ka arutwo 190 makinyĩtie marks 300. Wa mbere arĩ Trevor Njoru na marks 412. Ũguo tũracokeria Ngai ngatho na tũgakena nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri ũrĩa tũrarĩ naguo mwaka ũcio ũrarĩ mũkuhĩ mũno, ũnyitanĩri mwega wa arutani, wa ciana, wa aciari, wa administration yothe ya Gatũndũ South, na nĩkĩo twarĩkia gwĩka wega. Na kwa kaunti-inĩ ya Murang'a, Anne Wangui Kamau nĩ ũmwe wa arutwo arĩa mekĩte wega thutha wa kwĩgwatĩra marks 422 kuma thukuru wa Vithuram G. Ũyũ arĩ gatagatĩ-inĩ ka thukuru iria ciĩkĩte wega Murang'a, ũndũ ũmwe na cukuru wa Mareira mwena wa Kĩgumo. Nake Princess Winslet ũrĩa ũrathomagĩra thukuru-inĩ wa Imperial kaunti-inĩ ya Gĩthii amũkĩrire maumĩrĩra make arĩ icera-inĩ rĩa thigũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a na ahetũkĩte na marks 421. Hata singesema hard work, work smart, kujivunia, kujisacrifice, kufanya chenye wewe unafikiria si chenye watu wanafikiria. Na kwa thukuru-inĩ wa Mirema gũkũ Nairobi, aciari manyitanĩire na arutwo gũkenera ũhotani wa arutwo, kũrĩa arutwo kĩheri mahetũkĩte na marks makĩria ya 400. Thukuru-inĩ wa Rockfield gũkũ Nairobi makĩria arutwo 55 nĩo megwatĩire marks 400. Na kwa kaunti-inĩ ya Kiambu, arutwo kuma thukuru-inĩ wa Kijani Ridge maitĩkire gũkũngũĩra thutha wa arutwo erĩ gũkinyia marks 400 rita rĩa mbere kuma rĩrĩa thukuru ũyũ wambĩrĩirio. Thukuru-inĩ wa DePaul Austin mwena wa Ruiru, arutwo makĩria ya 30 nĩ makinyĩtie marks makĩria ya 400. Na kwa mwena wa Gĩthũngũri, thukuru wa Gĩthũngũri Township ũthiĩte na mbere kwambararia bendera ya gĩthomo, kũrĩa makĩria ya arutwo 21 makinyĩtie marks 400. Gatagatĩ ka arutwo aya nĩ Sandra Nyambura Gacuri ũrĩa ũhetũkĩte na marks 411. I think it is the time that was very minimal in terms of studies, in terms of revision. It was very minimal, but our teachers in Githunguri Township have really contributed to my success since they worked tooth and nail to make sure that we had ample time for revision. They were able to cover the syllabus on time, although it was very difficult, and we had some time to revise and they taught good things. Minista wa Gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte gũtirĩ mũrutwo ũtekũingĩra thukuru wa secondary thengia ya marks iria aregwatĩire rĩtana rĩrĩa rĩiyũkĩtio nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Nĩtwagĩrĩirwo nĩ ku-appreciate na nĩguo CBC ĩroka gwĩka ku-appreciate mwana holistically, tondũ to nginya ithuothe tũkorwo twĩ talented atĩ na gĩthomo nĩgetha tũ succeed mũtũrĩre-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.